Kũringana na mwerekera ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ Minista wa Ũkuui Kipchumba Murkomen wĩgiĩ mĩtaratara ya ũkuui, gĩkundi kĩmwe kĩa Legless Walking Network kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe maumanĩte na mĩtino ya barabara nĩ kĩyumĩrĩtie na kwendekithia kũgĩe na rũhonge rwa mwanya rũrĩa rũrĩthingatithagia mawatho ma barabara. PSVs 7-seater and above and commercial vehicles with tare weight of 3,048 and above be presented for compliance checks with the relevant speed limiter vendors within 30 days, failure to which all NTSA issued license will be invalidated. Kũringana na mwerekera ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ Minista wa Ũkuui Kipchumba Murkomen wĩgiĩ mĩtaratara ya ũkuui, gĩkundi kĩmwe kĩa Legless Walking Network kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe maumanĩte na mĩtino ya barabara nĩ kĩyumĩrĩtie na kwendekithia kũgĩe na rũhonge rwa mwanya rũrĩa rũrĩthingatithagia mawatho ma barabara. Sheria cia barabara cifuatwo tondu okorwo nĩ ciafuatirwo ũrĩa ciagĩrĩire, members aitũ magĩkoragwo marĩ agima mwĩrĩ na mena magũrũ, tondu thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ ungumania. Na tarĩu right now tondu andũ nĩmekwanjia kũnyitanyitwo nĩ borithi nĩ ũndũ wa sheria ici cirerwo rĩu ciĩkĩrĩrwo, nĩ tũrona na nĩ ngarama ya ungumania ũkwambatĩra, na nĩ tũĩ ithuĩ kũringana na uchunguzi ũrĩa twĩkĩte na Mũkenya wothe nĩoĩ atĩ borithi ũrĩa wĩ bara oyaga ungumania harĩ arĩa anene matwaragĩrwo. Mĩtino ĩrĩa hanĩkĩte ica ikuhĩ nĩ ngari ithũkĩire thĩinĩ wa mabarabara, tondũ ngari ndĩgĩkorwo ĩthiĩte makĩria kilomita 100 ĩrorete 200 kana ona makĩria ĩna mahĩtia na gũtirĩ mũthigari wonete mahĩtia macio. Koguo nĩ kuonania he ũmĩoneire mahĩtia macio akaheo kĩndũ kĩnini akamĩhingira maitho igakorwo ĩkĩhĩtũka. Maugĩte bata mũnene nĩ kũgĩa na rũhonge rwa maabithaa matarĩ makuruhanio na ungumania kuma rũhonge-inĩ rwa borithi a traffic na NTSA na rũrĩa rũrĩkoragwo rũkĩheana riboti kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Twateire andũ a university nĩ kũrĩ angĩ marakuire, na rĩu ona tũtimaga thĩna ũrĩa mũnene ona ti arĩa makuĩte, arĩa matihĩtio na arĩa megũkua thutha-inĩ na arĩa megũtigwo na wonje. No mũhaka hagĩe na special unit ĩrĩa gũturĩinwo na ĩkorwo answerable to the president, ĩrĩa ĩtarĩkoragwo na ungumania. Ikinya rĩrĩ maugĩte no rĩnyihie mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ nao makĩambĩka mĩhang'o ya gũtara matereba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.